Jesu ni mwega itondo ni aturathimite ni uko tu nyumba-ini yake. Mwathani agocwo. Ni tu nyumba-ini ya baba kwina ihotani, kwina kirathimo na kwina kiria giothe twirigireire. Mwathani agocwo. Na riu ndirenda ithuothe tugwate ugeni bishop witu nigetha tucoke kwaririo na tucoke kuneo o kiria mundu etereire. Ni njua mundu wothe okite etereire kurathimwo ni Ngai. Mwathani agocwo. Kwa gathani gaku gathagathage nigetha hote gwikira irio ciaku. Mwathani agocwo nigetha ucoke gutuika wa kuria kiugo kia Mwathani. Ni toto kiu nikio gituturagia muoyo na nikio gituturagia ria wa ukiraririkana kiugo kia Ngai igakuongerera hinya ukahota kugia na kuthie ikinyago o ringi muthenya ucio. Mwathani agocwo. Eka ituhure ruhi tuhurire Mwathani witu ruhi Bishop witu agiuka. Amen. God bless you. Mwathani arogocwo. No urakena ugithoma kiugo kia Ngai. Ni ukenagio ni kiugo kia Ngai. Ngai arogocwo. Rekei tuhoe. Jehova twagucokeria ngatho twakena ni tondu na mweke uyu wa kwaraniria kiugo giaku ni wotuhete. Jehova ta uria maandiko maku moigite ati ndugatiganiria aria aku makwihokete, na Jehova we utwaranaga nao no kamarathima. Ake muini wa rwimbo akiuga aria witongoreirie matihotagwo. Nikio Ngai ithe witu turakena ni mugambo waku na kiugo giaku githie na mbere gutwaka na gutwariria twanyiha maguru-ini maku muno Mwathani tukienda ona riu reke tumenye na tutaukwo ni uria we ukwenda na ithui matuko-ini maya makurigiriria. Ngai witu twagucokeria ngatho ni undu ndurathimite andu aku na njira itiganite. Ni utumite Ngai ithe witu kundu kwana korona mahoro gukagia riu na guthiko, ugatuma kundu kwagite gikeno gigacoka. Jehova ni utumite nginyagia thayo kuria gutari ugie na mwihoko naguo kuria gutari mwihoko. Ni twagucokeria ngatho, ni twagutia ona riu Mwathani ni turetikia we hamwe na ithu gitutongoria tondu he handu urenda tukinye, hari undu urenda tugwikire. Mwathani tuteithie gukuigua na gwathika na gutwarana kiugo giaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani witu ni twahoya. Amen. Rekei tuhurire ini itu ruhi. Ngai amurathime na mweke wega. We love you. Nitukenaga tondu ndimwiraga migambo imwe ngeigua haha tutingihota kunyitana yanyu. Ngai akamurathima mugeka practice na waraika magatwarana na inyui thiini wa kigoco. Bwana asifiwe sana. Keithiria mundu ucio ungi cia haraihu umwire ni ngwendete. Ona mundu ucio toi ona kondu mui mwire ni ngwendete. Mwathani arogocwo. Na ndimwire kuna ungikora rimwe andu aya matire kuo Sunday na jiroge wa compound yo no kore gutire mundu urona thina uria ungikorwo naguo ni munene muno niguo ungianjia gwiciria haiya koguo Jesu arokire ndiratigwo no korwo na thina ngoro no ihure ona utari uramenya ni atia. Koguo muru wa thoguo na mweri wa thoguo ni kiga giaku na ni gikeno giaku na tondu tuhuragira Jesu ruhi ndendo rore mundu ucio murigainie wike uguo muhurire ruhi ni gukorwo kwa Ngai. Amen, amen, amen. Riu kihurire Jesu ruhi. Amen. Tuikare thi githomo giki gia Gikuyu turarora tucoke haria thimo 16 na muhari wa gatatu. Thimo 16 na muhari wa gatatu. Tucoke ho rekei turore maundu maya. Rekagiriria Jehova maundu mothe maria urikaga nayo mivango yaku neri gacagira. Rekagiriria Jehova maundu maku maria urikaga nayo mivango yaku neri gacagira.
turathoma ithomo riretwo ihoya riria riciaraga ugaciru. Ihoya riria riciaraga ugaciru. That's our topic. Ihoya riria riciaraga ugaciru. Tondu mahoya ni maingi mahoyagwo no nituroiga wega ni hari muhoere wiho ungiurora wone uratwarana na wendi wa Ngai na kirathimo gigatukinyirira. Cokia muhari ucio tu ati rekagiriria Jehova. Kurekereria, it's to commit. Rekagiriria Jehova mivango yaku kana maundu mothe maria urikaga uria bangite gwika ukarekereria Jehova na akoiga wega tondu mivango yaku nirigacagira. Githungu-ini tukuonaga thoughts, meciria. Riu uyu arehe Gikuyu iga mivango tondu riria uravanga maundu na meciria ni kuga me stage-ini kana kiwango-ini ya kuharirio gwicirio kuvangwo no ugacoka riu guka kurutira maundu macio wira. Ni ta mwaki wa nyumba njagia na kuplan agathondeka plan no riu goka riu akambiriria gwaka. Urerwo riu wambiriria gwaka ona kuo urekererie Jehova, reke arutire windu ucio wira nigetha muvango waku atume ugacire. Tukiaria uhoro wa kugacira ni githungu nikio turoiga prosperity, to prosper. Ati mivango yaku, plans yaku ika prosper, ikagacira, ikagirira. Tatuhe Thaburi 5 mweri wa 3, Thaburi 5 mweri wa 3. We Jehova ri o rucini uriguaga mugambo wakwa. Riu ni ihoya aroiga wega ni uriguaga mugambo wakwa o kiroko ndiriigaga mavataro makwa mbere yaku na ngeterera macokio ndina kirigiriro. Riu ni ihoya uyu aramwira rera Jehova iga ni Daudi aroiga we Jehova ri o rucini nigukwira gitumi kia rucini riria igua rucini ni kiambiriria kia undu. Tariu gutire mundu tari rucini rwake ona tariu no ko wenda ka project gaku urambiriria ke rucini rwako kiambiriria. Is the morning, it is the dawning of a new thing. Na no gwire wega uyu aroiga we Jehova ri o rucini urigua mugambo wakwa. Koguo ni arerira Jehova, ni aramupromise ni uriguaga mugambo wakwa. Na wakeri ni aretikia ni urijiguaga. Tigwa aratha Ngai no nera na witikio ndarehe mugambo wakwa rucini ni urijiguaga. A Kristiano rekeinde mwira othe maranjigua ni wega muno ona muvango wa gucaria ugaciru reke rucini rwaku mugambo gakinyira Jehova, ihoya rigakinyira Jehova. Tondu wira uria urenda kuruta ri angikorwo ni wa kugocithia Ngai, ni wa gutuma ritwa ria Jehova riheo gitio, ndugakimukirire. Akoiga o kiroko ndiriigaga mavataro makwa mbere yaku. Araiga mavataro me maundu ma mucii, maundu ma wira, maundu ma biacara ukamaiga mbere ya Jehova. No he kaundu aroiga haha na ngeterera unjokerie ndina kirigiriro. I like that. Ati ena kwirigirira. Gutire kindu kioru ta guthie kuhoya na ndurerigirira, ndure na witikio na ni urahoya. Kiuria kihuthu ni atiriri urakihoya niki akorwo ndwetereire gweterera. Mundu mwakiaria uhoro wa gweterera na gwitikia oigirie atiriri ungiuma nja ukore riua riarite riria ritagwo ria mugaa na ndoiga ni ukuhoya kure mbura. Akorwo ni waituria maru wahoya mbura yure na ihenya. Ati hindi iyo waima nja na riua ni riarite wikire iratu ria citagwo gumboot na waivuri wanjia gukinyukia andu makikuria kai waguruka. No tondu niguo hoire ri ati ni wetikio guo ri na wina kirigiro ri
ugaikara ta uguo witikirie na ta uguo uhoire kwa gukorwo practically ndungigeka uguo no muturire-ini waku ri ni uikaraga utanyite undu uyu ni ndi uhoeire ni ukuhinga ni wega kumenya kanitha wa Ngai uyuirwo ni mahoya maingi muno no witikio kanyiha gweterera gukanyiha mundu esande akihoya ungeigua akihoya titagetikio ndungi no gwakia mandi uria kwanjia gutengera na kuhetana na maundu na kurwo ni thayu titara hoete Ngai atuhe ihoya rina witikio na ndimwire wega tondu tukuona ta tuhe Nehemia chapter 1 tuone Nehemia ke tuone Nehemia uria egwika he maundu maigana no kuona ndimwirire rucini kana thomo kiu kingi mahoya ni ciugo na ngoro ikorwo iho riu nirio ihoya riria riracario matu-ini ona no warie na matu-ini utegutumura kanua no ngoro ihau ciugo no inyihe no ngoro yaku ndikagwo ho yagirwo gukorwo iho na no wega kumenya uti ndira tuingire ha Nehemia tumuone kaundu keho aroiga atiriri we Jehova ndaguthaitha utege gutu oigue mahoya madungata ino yaku ona mahoya madungata ciaku iria ikenagio ni gwitigira ritwa riaku kireke ndungata yaku igacire umuthi na undu wa gutuma itikirike hari mundu uyu ucio ni muthamaki ni nie ndatwaragira muthamaki kindu gia kunywa riu ndenda turore verse iyo turorania atiriri Nehemia ni turi rugano rwake tui wega muno heana history iyo kiambiriria kia ndeto ino chapter iyo ya mbere andu aya ni atahe me kuria Babylon na ni mwe thutha wa Nebukadnezar ehera Babylon ndeikarire muno itakolonizetwo ni Persia ikioywo ni Persia na nikio wonaga ibuku ria Danieli wehera rugano rwa Nebukadnezar ukiambiriria kuona athamaki angi maretwa Darius uthia okona riu ti Babylon iragwetwo ni Persia na hindi no rugano rwa Nehemia ararurehe ni gukorwo na nditikano muno tondu kuria matahitwo muthamaki uria winao ena kwenda kuonania niwe wina hinya nigetha aria angi mabũrũri maria mangi mangienda kumataha makorwo matire na hinya kwenda kumwira Israeli Ahibirania manathwo matahitwo kana magaikarirwo mario kwao neva mabũrũri makirite 20 tiga inyue mwathitwo ni Britain oika Muisraeli anaikarirwo na gathu ni mabũrũri maingi gika history ndakorire nginya ate nginya India ni athite Israeli ye maikarire na nikio Muyahudi umuthi gutiri undu atikaga for granted ahoro wa security aguthimagirwo uguo ari haraihu tondu maundu maria onete kuma mahinda ma Biblia ni akoretwo na thina ucio riu uyu ri ni amanyitete migwate no mundu gwitwo Hanani amwitaga my brother Nehemia Hanani akiuma kuria kwe matigari maria matigirwo kuria Jerusalem agiyukana news agiyukana ndeto okiria kimera kira Nehemia reke ngwire kuria ti kwega Nehemia amuria guikaire atia Nehemia mundu gwitwo Hanani akira Nehemia kuria ti kwega tondu nginyagia ruthingo ni rumomore na ona itura rigacinwo na mwaki na andu aria matigarite mena thina muingi muno ungeigua ruthingo ni rumomore ni kuga nginya ihoero hekaru hatire ni thukangie nikio andu amena thina muno
na haneho ndeto kwambiriria riu Nehemia ndenda wone andu devastated, andu matari na maundu mega, andu arituhire mekuria. Uyu ni oka ni aheana riboti Nehemia egwika atia. Andu mathoma rugano rwa Nehemia maruega ringi kaundu kahuthu muno, no reke ndimwire ino yari nditi nene muno. Uyu ni thina munene muno, ugu ni kuharagana kwa muhirigo uria wacaguritwo ni Jehova. Nehemia akimenya haha ndina undu wa gwika, no assignment ino ndingimihota, riu no nyambire gwitia hinya kwi Ngai. Nehemia agenagirio project yake akimiambiriria, aretia ugaciru, araiga a prosper nigetha agie na influence tera tukugita ahote kuiguo nginya ni muthamaki. Twi hamwe ihoya riria kuhoya rihana atia. Nehemia ni amenyire maundu maria maroha generation itu ni moimanite na uria maithe maitu mekire. Ungithoma chapter 1 ya Nehemia akihoya arahera mehia nginya maithe mao. Muririkane riria wathie munabii Jeremia, he andu kora Jeremia 5 muhari ugaga amaithe maitu nio mehirie na ithuĩ rĩu nĩ ithuĩ tũragiĩka nĩ maũndũ marĩa mekire. Yani gukaguo we agĩka kĩũndũ kĩrĩa ekire, akĩhoya mĩtĩ igũrũ, akĩrora nakũ, akiuga atĩa, magĩita njoi, magĩita thakame, we agĩka kĩu ekire. No ithuĩ rĩu rĩ atĩ nĩ ithuĩ tũtitikĩte mathĩna na mathĩnĩko macio. Nehemia akĩmenya angĩkorwo nĩ harĩ na prosperity kwendekana, no muhaka ihoya rĩrĩ ndĩrĩige mbere ya Ngai, nyambe tharie maũndũ mau na kuhera mehia. I love this man. Nehemia ambĩrĩirie hau, nokĩte kũrĩkia ihoya igire atĩrĩrĩ, we Jehova ndagũthaitha ũtege gũtũ rĩu ũigue mahoya ma ndungata ĩno yaku, ona mahoya ma ndungata ciaku iria ikenagio nĩ gwĩtigĩra rĩtwa rĩaku. Kaĩ haha nĩ ihoya rĩega ĩ, to rĩakwa tu ndĩhoere, no nginya ndungata ici Mwathani ikenagio nĩ gwĩtigĩra rĩtwa rĩaku, ciumũkanĩte na ikeheranĩrĩra na maũndũ marĩa matagĩrĩire. Andũ marathiĩ na njĩra cia gwĩtigĩra Ngai. Mwathani maigue ihoya rĩrĩ. No mũthĩ nĩguo ndĩroiga ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Jenerim, Ngai ũigue ihoya rĩakwa na ũigue rĩa ndungata ciaku, athuri na atumia, anake na airĩtu me rungu rwa iburi rĩrĩ ya Jenerim, maranjigua me mũtambo-inĩ ũyũ, onao acio makenagio nĩ gwĩtigĩra rĩtwa rĩaku, ũroigua ihoya rĩao. Akiuga rekĩreke ndungata ĩno yaku igacĩre ũmũthĩ na ũndũ wa gũtũma ĩtĩkĩrĩke harĩ mũndũ ũyũ, haretwo mũndũ ũyũ, mũndũ mũthamaki ũyũ. No he karũgano gaka rĩu ngũkwĩra nĩgetha ũnyite ihoya rĩrĩ ahoya, nĩgetha ambĩrĩrie kũmenya ũrĩa kuma bũrũri ũyũ athiaga ake itũra. He maũndũ kuona chapter 2, tathie chapter 2 muhari wa mbere nginya wa gatano, tũgũthoma hau mfululizo. Rĩu rĩ mweri-inĩ wa Nisan mwaka wa 20 wa mũthamaki Aritashashita, rĩrĩa areheirwo ndibei, ngĩoya ndibei ĩyo ngĩmĩnengera mũthamaki. Mbere ya hĩndĩ ĩyo ndiatukĩtie gĩthiithi ndĩ harĩ we. Mbere ĩyo ndiatukĩtie kĩ gĩthiithi. Mũhari wa kerĩ, nĩ ũndũ ũcio mũthamaki akĩnjũria atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte ũtukie gĩthiithi ũguo na ndũrĩ mũrwaru? Ũndũ ũcio no umanire na kĩeha kĩa ngoro, na niĩ ngĩgĩtigĩra mũno. Nehemia, tathikĩrĩria haha ti handũ hahũthũ. Ngĩrora maũndũ ma metagwo the Eastern monarchs, atongoria arĩa matongoragia mabũrũri ma na gũkũ itherero, harĩ ũndũ ũmwe atangĩetĩkĩrire. Ndangĩetĩkĩrire ũikare mbere yake wĩna gĩconoko, atwĩre nĩ gũkua wagĩrĩirwo nĩ gũkua. Na ũndũ ũyũ ũronania
ndwagirwo kugĩa na kĩeha. Aramuria wega Nehemia, na ndugĩte kana we mũrwaru rĩ, ũtukĩtie gĩthithi nĩkĩ? Kĩrĩa kĩratũma ũigue Nehemia akiuga na niĩ ngĩgĩtigĩra mũno, tondũ ũguo nĩguo kacha yarĩ, atĩ gũtukia gĩthithi mbere ya mũthamaki ũmũconorithagie mbere ya ageni ake wagĩrĩire kũragwo. Ũguo gakwĩra ihoya rĩrĩ rĩu athiĩ arĩkia kũhoya he Ngai agacĩre, arahoya tondũ arathiĩ kũ risk, arathiĩ gwĩtwarĩrĩrio ũgwati-inĩ. Tondũ rĩrĩ he kaũndũ andũ mekaga nĩgetha a seek attention. Tika nĩ wona kana gakĩrĩrithia tondũ nĩ ũgakirĩire mũno, rĩu ageka kĩũndũ kana gakagũthithania ikombe nĩgetha ũkarore. Rĩu Nehemia arageria gwetha njĩra ĩrĩa mũthamaki angĩhota manegotiate, akĩona no atukirie gĩthithi, akĩmũnengera gĩa kũnyua. Na haha nĩho debate yambĩrĩirie. Ara risk ũguo nĩgetha ambĩrĩrie rũgendo. Mũhari ũcio ũngĩ ũkoiga atĩrĩrĩ, no ngĩra mũthamaki atĩrĩ, mũthamaki ũrotũra nginya tene. Rĩu nĩ akena tondũ nĩona nĩ hagĩa metha ya gwĩka ya kũnegotiate. Kana rĩcia nĩ raithi mũno kũhota kwarĩria mũthamaki oro ũguo, ũyũ ndarĩ na ihinda ihũthũ. Akĩmwĩra gĩthithi gĩakwa kĩngĩaga gũtuka atĩa hĩndĩ ĩrĩa itũũra inene rĩrĩa maithe makwa mathikĩtwo rĩkirĩte ihoru na ihingo ciarĩo igacinwo ikaninwo na mwaki. Rĩu rora haha Nehemia ũrĩa areka, tondũ nĩ ahoire agacĩre, Ngai nĩ amũheire ũgĩ. Nehemia ndaroiga nginya kũrĩa gwakĩtwo hekarũ ĩrĩa tũhoyagĩra nĩ kũmomore. Aroiga atĩrĩrĩ, kũrĩa maithe maitũ mathikĩtwo. Ndeto ici cia Kavuri aruta nakũ? Ũngĩũria ararehe ũhoro wa andũ gũthikwo nĩkĩ? Nehemia nĩ aheirwo guorio nĩ Ngai, amenya athamaki atũtungatagĩra gũkũ matũtahĩte aya makenagio mũno nĩ iũndũ cia kacha. Ũhoro wa Kavuri ciao ikoragwo ciakĩtwo tũnyũmba igathakario mũno, igekĩrwo gold na thahabu. Koguo akĩmenya ndagweta tũburi twa maithe maitũ, ũyũ mũnene nĩ agwĩtĩkĩra, nĩ ekũhe ũndũ ũcio gĩtĩo. Gwĩtagwo ũgĩ, ti maheni, nĩ ũgĩ. Ũkarora nĩ ha ũkũingĩrĩra, korwo nĩ mũhonoki ũngĩ wa kĩrĩu, nĩ ambe athiĩ mbere ya mũthamaki. Rĩu ona ndaramenya njĩra icio ciothe, ambĩrĩrie kuga no mũhaka thiĩ injiri, no mũhaka ehunjio, kengwĩre angĩakanjĩirwo rũthoha o hau. No ũgĩ ũyũ ahũthĩra nĩ aramenya finally ũrĩa kũrĩthiĩ. Ndĩrenda wone kũgacĩra gwake. Tũhe mũhari wa kana. Mũthamaki akĩnjũria atĩrĩ, ũkwenda atĩa? Hĩndĩ ĩyo ngĩhoya Ngai wa igũrũ. Rĩu hĩndĩ ĩyo Ngai nĩ ndaheo mweke, ngĩhoya Ngai wa igũrũ. Ndarahoya Ngai ũngĩ, ũrĩa wa igũrũ, nĩgetha ihoya rĩrĩ ngoro-inĩ rĩhote kũruta wĩra. Mũthamaki amũria, ũkwenda atĩa? Na ngĩcokeria mũthamaki atĩrĩ, mũthamaki angĩona kwagĩrĩire, nĩwaigua ũrĩa aramwĩra, mũthamaki angĩona kwagĩrĩire na ndungata yaku ĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ make, nĩ akĩndũme itũũra rĩu inene rĩa Juda kũrĩa maithe makwa mathikĩtwo, nĩguo ngarĩake rĩngĩ. He mũndũ ũramenya thiri ĩno arahoya rũtha na njĩra ĩhana atĩa? Ndaroiga rĩu rĩ, niĩ tondũ wa njũria ũrĩa ngwenda, ndĩrenda gũkũhoya rũtha rwa wiki 10 kana rwa mĩeri 3 nĩgetha thiĩ ngarore ũrĩa ngwĩka. Aca, araikia mũthamaki box, aramwĩra wega atĩrĩrĩ, ũngĩona njĩtĩkĩrĩkĩte rĩ, ũngĩenda rĩ, mũthamaki kĩndũme thiĩ. Kiugo kĩu ndũma, send me, nĩkĩo gĩkuĩte ũgacĩru ũrĩa wothe wabataranagia. Mũndũ gwĩtwo Nehemia ona gĩthũngũ-inĩ yugaga exactly that. Ingĩkorwo nĩ ndetĩkĩrĩka, if I found favor, send me. Rũgano rũrũ waikia mũthamaki agũtũme karĩ biacara ciake, githĩ ti ũrenda gũthiĩ gũthondeka kũrĩa? No tondũ nĩera mũthamaki ndũmarĩ, kĩrĩa aracaria nĩ kĩndũ gĩtagwo presidential order.
tondu ngitumwo ni muthamaki maundu maku ni magira ungikorwo gwathie Jerusalem ti tondu ni ruthohoire ugake ruthingo wathie na muthamaki ni agutuma maundu ni magira na ni makinyanira na haha niho ngwenda wone gutumwo guku kuhana atia muhari wa 6 tuhe hau hindi yo muthamaki aikaranetie na mutumia wake mutumia ni arehwo riu nigetha rutha ruru Nehemia ekuheo rutuike complete muthamaki ndagacoke nyumba mutumia amurie wahe ndungata ya batoguo rutha werwo nu me hau nake nikio Biblia ironania wega tondu mutumia ni angiacokirie appeal oiga hinde guthii no rutha rwaheanwo hallelujah ndandikiria maundu-ini maku Ngai arokuhe ithia rutha uroheka rutha nigetha ugacire uroheo rutha Ngai aheane rutha uroheo permission rutha nginya rwa guthukuma Ngai arokuhe rutha akorwo gikuo kirenda guka gukuma rutha rwa guikara thi ni ndakanja thiini wa ritwa ria Jesu I declare permission granted rutha rukiheanwo mutumia hau koguo hatire mundu gucoka na hau ige aca Nehemia ndangiathie riu uguthie atia rugendo rwaku ni rwa matuku maigana na ugacoka ri riu kiuria kiu ni kiega riu ni twae kuhe rutha no rugendo ruu ri uguthie guikara nginya ri I love this scripture muthamaki akiona ari wega andume twanyita muthamaki akiona ari wega andume ni undu ucio ngitua ihinda ria guthii ihinda riria nguhuthira ngitua rira murona Nehemia akiruta wira utuku na muthenya agiaka ruthingo na thiku 52 ni tondu niwe weheanire niwe weheanite thiku iria ekuhuthira twi hamwe Ngai witu arotuhe wisdom ino na tuhe uhoti uyu na nigetha maundu maitu ugaciru turacaria gutherema na kuhotana tukorwo nginya project icio na maundu maitu Ngai atuteithie nigetha tuheke gwitikirika muthamaki akiona ari wega andume riu ni rutha rukinyaniru ni atumwo ni muthamaki erwo githie hau andume ri hau muthamaki anduma ri niki gikuoneka ketuthie mwari wa 7 ninge ngimwira atiri muthamaki angiona kwagiriire reke heo marwa ndwarire avaruthi a murimo wa Farati nigetha manjitikirie hitukire kuo kinya nginye Juda riu kuma haria muthamaki aheanira rutha maundu maya mangi mothe ni manjia kwiyarira angikorwo muthamaki niwe wa ndumari riu ona kuria kungi guothe kungikorwo kwina mihinga ni nguhota kuhitukira kuo avaruthi ametagwo governors aria marugamirire ni ta mundu ahereirwo rutha State House ya Nairobi akerwo tuikaniria urenda guthii Githumo koguo governor wa Naikuru ukamukera muthamaki ndukihe governor wa Naikuru turwae ndakagirie njeke atia hitukire kuu na tondu ni muthamaki na niwe wi iguru wa ciothe magavana ri riu gutiri ungigiriria thiini wa ritwa ria Jesu ndirenda kuhoya na witikio haria hothe uri na unjigue wega ndiraria na witikio I prophetically announce reke rutha rwaku ruririzwo kuria guothe ugiririirio kuria guothe urageria kuhitukira urageria gutuikania breakthrough gakora ni kuhingirwo wagereno ni kuhingirwo reke rutha runene ruririzwo ruheanwo thiini wa ritwa ria Jesu ndoiga maundu makwamite mawabicini maundu maku document ciaku hithanitio ndoiga ihingurirwo thiini wa ritwa ria Jesu ndiroiga kuria maikariire nginya maratathi maku ma githomo ugakorwo ti tora iguika reke rutha ruu ndagikeno ruhingurirwo I declare permission granted in Jesus name na nirona wega biu muthamaki ni amutuma aikiandika turwa riu mau ni marwa ma mbere magutuma etikirio kuhituka aherwo rutha rukinyaniru
rukinyaneire permission tarahagi twaikuruka muhari ucio ungi agicoka wagiwa ona no heo marwai ndwarire Asaf uria minister wa forestry ndwarire Asaf mumenyereri wa mutito wa muthamaki nigetha akahe mbao riu ithikiriria we Nehemia na ni ukire muno nigetha akahe mbao cia guthondeka migamba ya ihingo cia nyumba ya muthamaki iria eriganitie na hekaru riu ndarahitha riu rutha rukiheanirwo riu niranjia guka na ndaragweta hekaru muno ragweta nyumba ya muthamaki iria eriganitie na hekaru riu aretia marwa makeri mandikwo nigetha atwarire Asaf mundu githe ndari na geography ya bururi ucio timukeu andu a Ngai tweherio rimu menya maundu uria mahana toguo roiga ndenda gutherema bururi wa Kenya Ngai ni utuhete no ngiorio matuwe naku nerigainie na nduramenya menye geography tumigunda kuria turonekera umenye hari indo ironekera umenye biashara ba ungiruta naku uge ucio tuhinga muradora atia kai kana mutikaga mawira mutina mawira muracaria ndwe mandiko reke nyambe ngwire turorete matuine ithu tirathie matuine no matuine ne tugakinya na ndamwire utigana thina matuine gutire kieha kuu ni kwega sorted no uria kuhana guku thi ndirahoya Ngai ahingure ahonoki atuhingure maitho atuteithie ngihoya hindi ingi ndironire kaundu kau angikorwo ma Jesu ririo igaga ciana cia utheri nirahitukwo ni cia nduma andu hau hagirwo gutwekera kieha Pastor Lucas andu hau hagirwo gutwekera kieha ati turaovatekwo ni ciana cia nduma andu a Ngai ni muranjigua ndahoya atiriri tuhingurwo maitho na tumenye maundu maria Ngai atuigeire tarora haha etia nginya mbao cia guthie gwaka ndeguthie kugiikira Jerusalem undu mwe wa Ngai na ungegagia muno ni ati utonga wa Kristiano ukoragwo uhithitwo o thino mari ukoragwo ikarite oroko rira wiguaga ati nacio ndurire irehe utonga wacio kuri inyui kuri Zayuni rira wiguaga ati Israeli marekererio kuma Misri moimire kuo mari atongu makuite nginya dhahabu na fedha na ukura ndo mathoma makarigo eka Ngai asaputaga uici oiga ati ni uici ati amerie muhoe muthenya umwe tigarite ri muthie mukihoyaga nginya mbini cia matu cia dhahabu megathi muhoe a Misri Ngai ndasaputaga uici no ni atuite kuharia Misri ni ndu wa kurakario nio ihare uri urathie kuhoya we othe transfer transferagirwo ki aria thure ukarutwo kuri aria marakaritie Ngai we Bwana asifiwe sana haleluya leo rora haha leo netia nginya mbao nigetha agithie Jerusalem ndagakorwe na thina wa gwaka nawe ka study mitiria yakuraga kundu kuu ni mitiria tigera mwitaga oak ni miti iria miumu mega yakaga nyumba yakaga kindu gikanyita ni miti mega ni indo thaka nawe gucoka ige atia vasie wengi ona cia gwaka ruthingo rwa itura inene ona cia gwaka nyumba iria ndiriikaraga hau no wahona riu aya gitumine tondu riri Ngai ndakurathimaga o urathime nyumba yake ni akurathimaga nigetha ona nyumba yaku irathimwo ahonoki twi hamwe mundu gwe tone Nehemia aroiga jake kuria ruthingo jake ya muthamaki na ona yakwa iria ndiriikaraga na githungu ni huthiire kuga atiriri God is not only concerned about the ministry he is also concerned about the minister akorwo we ndungata yake akorwo we mwitikia we muhoi ni umwetagirira to wira wake ari kunengagira urute
no nawe we mwene agakurathima. Ngai rekereria kirathimo kiu andu aku mahote gwaka nyumba yaku na make nyumba ciao. Kiu ni kirathimo, na tondu utugi wa guoko kwa Ngai wakwa wari hamwe nani, muthamaki agitikira kuhingiria maundu maria mothe ndamuritie. Toiga mothe, cokera ringi mothe. Toiga maundu maria mothe ora request thino maria mabataire guteithia nigetha wake uthamaki wa Ngai, nigetha uhote gutherema guthie na mbere. Ndoiga mothe orohingerio thiini wa ritwa ria Jesu. Ndahoya munene waku wira-ini aroigua na akuhingirie maria mothe uritie. Wititie promotion miaka igathire 5, ndoiga iroririzwo thiini wa ritwa ria Jesu. Kewerireirie uguo uritie kurokinyanira. Haleluya. Tareke tuonekana ne guthii undu ungi. Ni undu ucio ngethie kuri abaruthi a murimo wa Farati, ngimanengera marua ma muthamaki. Ningi muthamaki somebody take them. Ningi muthamaki ni atumite anene a mbutu cia ita hamwe na thigari iria ithiaga na mbarathi tuthie hamwe nao. Hau unyite vyo no kururire. Kumbe ona maundu mange muthamaki areka ona ti maria kuritio ni Nehemia, arekereirie mange manene. Akiandikaga marua ma kuheo mbao, akiandikaga marua ma gwitikiria hitukire. Muthamaki akinengera na section ya military yake, itari yake, kiuga mundu mutwarei tondu ni presidential order. Nehemia rire muthamaki ingitikirika we nduma. Hindi ria watumwo ni muthamaki nduhana ntandu angi agwituma, ukoragwo wi mbere muno. Andu amwe mathinagio ni protocol niki tondu matiri mamenya uguo. Ukuigua ni muthamaki, tariu mundu angiuma State House rucini ruru ati atumwo ni president, okay, Jesus New Life Ministries, ni muthamaki watumana. Rekei ndimwire ndokaga oro uguo, okaga emurangire tondu ndumiriri iria nengerwo niwe iragitirwo, niramenyererwo muno. Watumwo no gacoka, koguo no muhaka arorwo uria arathie. Na no nyende kuga thiini wa ritwa ria Jesu, Ngai atume tuheke gwitikirika, na nigetha nginya protection ugiteri witu wonekane ugameni. Haleluya. Ndanoria andu kiuria giki na no ngurio na guku nakonda na kuria na ndwajokeirie ona ndukajokerie thii wivange unjurie. Hindi ria muthamaki the president agigwita akurie ukwenda ki, ukwenda gwikire atia. Ni wega muno korwo na ugi muingi muno tondu no miss opportunity na yurire. No guona niguo rimwe kwa Ngai twi behavior wathie mbere ya muthamaki wa thamaki no tutirahota kuga wega kiria turenda. Wathi wakora mundu roiga ninyenda gutherema no Ngai ndimenya kana ni muru wa maitu njohaga. Riu ni kiuroiga tutonye kwa Ngai mwire riu tikwenda gwiciria uhoro wa andu. Mwathani njikia mbere, mwathani arogocwo. Na nikiorona ungitu na ndakuria ungitu ni muthamaki urio umenye wega kiria uretia. Kairitu ka Herodia, kairitu ka Herodia mwigeta gwa Sarume yetu tondu ni kainera muthamaki ka dance eka wega managi. Akiro ni muthamaki birthday yakwa no amithondeka itia kirio kwenda, itia kirio kwenda. Ono ngenda nuthu ya uthamaki wakwa ni ngukune. Uiritu thina ni ati
atengerire kwĩ nyina agĩthiĩ gũ consult. Ti hĩndĩ ciothe consultation ĩkoragwo ĩ njega. Athiĩ kũria nyina, rĩu rĩ haha hena ka opportunity, haha nĩho kakamũbango, hena deal. Mathi ũkwenda njĩtie kĩ? Herodia akĩririkana okorwo mũthamaki woiga ũguo ndarĩ ũndũ atangĩka ũrĩa gwĩtio. Akĩririkana Johana Mũbatithania ũcio tũraga ngiaga na nĩaraikirio korokoro, nĩwe ugaga ndiagĩrĩire kũhika gũkũ, atĩ tondũ wa Philip mũrũ wa ithe noyũ ndiagĩrĩirwo kũhika gũkũ. Akĩra mũirĩtu thiĩ wĩre mũthee atĩrĩrĩ, ũkwenda kĩongo kĩa Johana ĩkĩrĩtwo kiuga-inĩ. Na mũirĩtu tarama akiuma he nyina agĩkinya he mũthamaki ĩrĩa twĩtaga chance lost, golden opportunity nĩ ora. Arakinya ũguo atengerete thekithĩtie o agetia mũtwe wa mũndũ mũkuũ. Ũkũmũteithia naki, ũkũmũroria nakũ, agakũgae ũtonga na irathimo. Consultation ĩyo ndĩarĩ njega, na nĩ wega rĩrĩa wĩ mbere ya mũthamaki menya nĩkĩ ũretia. He kĩhĩkĩ na kĩarĩ na njiguaga gĩtarũ, president akĩambata Mzee Jomo Kenyatta ambatĩte kĩmwana baranga nĩ mũtĩ watemetwo, nĩ kweheria kĩeheragia ikeheria kinya ngari cia president igĩũka. Mwanake ndarĩ na shughuli no nĩ arona ngari ici njega ũguo ciahota akĩeheria. Njiguaga president Mzee Jomo Kenyatta oigire ngari yake ĩrũgamio. Mĩaka ĩyo agĩĩta kĩhĩĩ wĩtagwo atĩa, kĩheana marĩtwa. Ngĩrwo nĩ kĩu ngĩenda gwĩkĩre. Thĩna mũnene nĩ atĩ kĩhĩĩ kĩu gĩatirie chocolate. Kĩu gĩakwenda mbeca cia chocolate. Kwĩ cia chocolate yagĩkoretwo yo imaĩ, na nĩguo ũndũ ũrĩa wonekaga wĩ mũnene. No njiguaga nĩ agĩkũmire na nĩ acokire agĩteithia. No nĩ thoni mũno mũthamaki hau ũmwĩtagie chocolate, handũ ha wĩtie maũndũ manene na erende gũkũnengera. Ona korwo no ũkĩmwĩra Mercedes ta ĩno rĩ, na ũndware thukuru ndĩrute gũtwarithia na ũnjĩkagĩrĩre maguta, kwĩ hingo agĩkĩrega akĩrĩ ũrakũria ũrĩa ũkwenda. Niĩ ngwenda gũthomithie rĩu nginya thomere Harvard University nginya ngarĩkia. Akĩrĩ we woiga mũthamaki, akĩrĩ we ũrenda, akĩrĩ we ũrakũhe rũtha. Niĩ ngwenda ũnyonere harĩa ingĩona mũgũnda wa ĩka 100 nyanjie kũiga ng'ombe na kĩrĩa. Akĩrĩ we woiga. Toria mũndũ ũcio ũngĩ wĩtagia kĩwe. Tokorwo twĩna honoki gũkũ tũikarĩte ũguo, rĩrĩa angĩ marahoya Ngai nĩgetha manengere ka plot kũrĩ mũndũ ũngĩ ũrahoya mũtu wa ngima only, no ũnjĩre tondũ nĩguo itarĩ, no ambararia meciria igũrũ, ti o gwĩtia mũtu wa ngima. Etia harĩa mũtu ũcio riumaga, onaho no ũneo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Etio na gĩthĩi kĩa mũtu wa ngima, no wĩtie. Ono gĩtagia wanjie gakioski, no ambĩrĩrie gwĩtia nginya supermarket. Mĩtĩrie haraihu, akĩrĩ Ngai ũrĩa ũheanaga. Tondũ mũranora ũguo, niĩ maũndũ marĩa nyanjĩrĩirie gwĩtia Ngai. Watch this space. Ngai no ekũnjigua. Ona wĩtĩkia twĩtĩkie Ngai. Na no inyuona mũngĩrathimwo na kũngĩra, niĩ na niĩ nĩndatonga. Rĩu nĩatia gũtuonia nĩ arĩa mũhothi. Ĩni ngĩgĩtonga, ingĩgĩtongerwo hau. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Gĩkeno gĩakwa nĩ mũgĩtherema. Ingĩkora ndiratinda ngĩthiĩ mawĩra, ndĩraikara gũkũ no mahoya. Ngaigua nĩ wandĩka ceki atĩ ndĩrathiĩ Switzerland, ũkandĩka ceki wĩ wika kũiga bishop nĩ ũndũ wa mahũthĩro na ndege. Please ruta wĩra ũcio. Kamwendaga atĩa? Ndaigana mendaga gũtonga matungatĩre Ngai. Akĩrĩ guo Ngai na akĩendaga gũtũrathima. Ndenda wone ngĩhinga atĩ security nĩ yaheanĩtwo. Mũndũ ũgwĩtwo Nehemia athiĩ kũrĩa, na nĩkĩo wakinya ĩthiĩ wĩke study wone. Ambĩrĩirie kũ-inspect
kuria gwa momoreto utuku tondu ari na thigari twe hamwe athiaga riu agicekaga akiroraga ari guarded. Ndaguthaitha itikia Ngai tutanahinga na ihoya ritu riria tukuhoete ta Ayubu 20 no he kaundu we tacoko hau Nehemia ndikwenda gutiga muhari uyu mwari wa 19 tatuhe mwari wa 19 hau tuma coka Nehemia yo igire he mwari da ni ndona ne ngunutite handu no riria Sanibalati uria muhoroni na Tobia munene uria Muamoni Amonite ndora mathikiriirie ngiaria radio-ini ni njaririe uhoro wa Amon na Moabi matoire na haru na ndo Israeli na kuni twikinya hindi ingi ati ucio andu acio mena Geshemu uria Mwarabu maiguire uhoro ucio magitunyururia na magituthekerera makiuria atiri ni atia mureka kai mukuremera muthamaki kai mukuremera muthamaki uririkane muthamaki uti wa Israeli uraremerwo ni muthamaki uria wa colonizaga no muhari wa 10 wa 20 ukoiga atiriri ngimacokeria atiri Ngai wa iguru niwe ugutuma tugacire. Hallelujah. Toiga uguo Ngai wa iguru no ugutuma ngacire ucio no ugutuma thereme no ugutuma prosper. Ngai wa iguru tio Ngai ungimuwe inyui ni Ngai wa iguru, the God of heaven. Ithue ndungata ciake nitukwambiriria gwaka ringi ithue ndungata ciake no ha uhoro wanyu ri mutire na igai guku Jerusalemu kana kihoto inyue mutuikaire mutire kana undu wa tene wa kumunyitithania nario uguo ni takuga marera andu aya maramathekerera inyue mutire na part. Ithue turi Ngai uria wi iguru na ithue ni tukugacira ni undu wake no inyue thu citu mutire na kendo mukugaya mutire na igai ha tarugama na ketwanjie kuhayo yari tutige maundu maingi ketwire Ngai kaundu ta imagine we ni waheo mweke ni waneo indo cia gwaka ni waneo kirathimo arabu kuri andu manjia kumuthekerera mararora makoiga atiriri andu aya maretu atia riu uyu nake areciria atia ni aramenya guku kwa momorirwo ri ni aramenya guku enenea no Nehemia aroiga wega Ngai wa iguru niwe ugutuma tugacire. Ndiamenya roho mutheru arenda atia no ndiraigua kiugo kiu giki ni kihandu kiratheca tacokera ringi Ngai wa iguru niwe ugutuma tugacire. Toiga binafsi we mwene Ngai wa iguru mwire niwe ugutuma ngacire. No gukorwo wina mivango miingi no Ngai wa iguru niwe ugutuma ugacire. The God of heaven will make you prosper. Ngai ucio twihokete Ngai ucio turaria uhoro wake kuri andu mangiguthekerera makiuragia riu uyu nake ri ona mbari yao ni tukimiui uyu ona ni hangithii uyu ni kaundu kariku ati aramwira atia ati ni ati uguo turaiguire ati aroiga ciana ciake iguthomera university riku ati aramwira atia tina witikio ati ni rekei ndimwire ithue turi Ngai wa iguru na Ngai wa iguru niwe ugutuma tugacire. Kwe gukorwo kuna andu marorania ciuria eriwo na mumuonaga naku mesiragia atia ona tutikionaga nginya kihumo giake kwao no wanagacira no wanakigia na mweke no rekei ndimwire ithue ti Ngai ya maithe maitu make nduriri ithue ni Ngai wa iguru ugutuma tugacire. Ngai wa iguru ni egutuma
tugacire. Haleluya. Tuonekire tuhinyirirekete, ne twacineirwo nginya mĩciĩ, ne twatunyirwo nginya nĩ andũ, no Ngai wa igũrũ nĩ atũcoketie na nĩwe ũgũtũma tũgacĩre. Rũthingo nĩ rũgwakĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Oya moko na igũrũ tũhoe. Oya tũhoe. Oya moko na igũrũ. Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa mũrũguo Jesu Kristo, ndarũgama mbere yaku Ngai kĩgongona-inĩ kĩgũcokeria ngatho nĩ tha ciaku nyingĩ. Mwathani, twanagerera gĩconoko-inĩ, twananyũrũrio, twanathekererwo, twanatuo mata Ngai, ona twanahutatĩrwo nĩ arĩa tweciragia no tũmehoke, no ũmũthĩ nĩ tũroimbũra atĩ nĩ ũndũ waku we Ngai wa igũrũ nĩ tũkũgacĩra, na kĩrĩa gĩothe Ngai tũkuona kuma kũrĩ we twagacĩra nĩ tondũ waku Ngai, na nĩ tondũ wa ũthamaki waku. Twakũhoya ũtũiguĩre tha. Ndarĩria ngoro yothe Mwathani ĩgĩikaro gĩkĩ, meciria na methugunda na mĩbango yothe, ndagũthaitha Jehova ĩtĩkĩra we Ngai ũtũiguaga. Ndarĩria ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, reke njĩra cianjie gũcenjia, njĩra iria itumanĩte irogera ũtheri-inĩ rĩu. Ndaria Jehova meciria na methugunda ma ũtheremu nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Ngai witũ, meciria mau marogacĩra, marokindĩrĩka, marorehe umithio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndagũthaitha Jehova, cemania na andũ aya, o mũndũ na rita rĩake Ngai. Kũrĩ na ihoya rĩ ngoro-inĩ, kũrĩ mena project, kũrĩ marambĩrĩria, kũrĩ marahoya Ngai umahe mbeca, nĩ kũrĩ marenda connections, nĩ kũrĩ marenda Ngai witũ umahe tĩri, nĩ kũrĩ maracaria Ngai witũ ono maiguithanie na igai rĩa aciari. Jehova, ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, reke maũndũ maya makinyanĩre. Ũmũthĩ ndahoya atĩ Ngai witũ andũ aya matũngane na maũndũ makĩrũkĩte ũhoti wao, reke matũngane na irathimo, tondũ Jehova aratwĩra we nĩ ũhotaga gwĩka maũndũ manene na maingĩ na makĩrũkĩte ona marĩa tũhoyaga ona kana marĩa twĩciragia. Ndagũthaitha Ngai witũ kũrotwĩkaguo. Ndetia rũtha, nĩ ndetia rũtha, ndetia rũtha, andũ aya maheo marũtha, metĩkĩrĩke, metĩkĩrio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndoiga marũtha nginya gwa kanjũ, nginya gwa thirikari, ndahoya rũtha nginya kuma kũrĩ aciari. Ngai witũ, nĩ ndetia marũtha marĩa matũmaga andũ aku mahote kũhungura na kũgacĩra. Jehova, nĩ ndetia provision, kĩrĩa gĩothe kĩbataranĩtie. Nĩ kũrabatarania indo cia kũruta mawĩra. Ngai, hingũra mĩeke ĩyo. Ndahoya mawabici mahingũrwo nĩ ũndũ wa andũ aya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndoiga kambuni ciambĩrĩrie nĩ ũndũ wa andũ aya Ngai, andũ arĩa maranjigua Jehova. Ndetia kĩrathimo gĩa kũgacĩra. Jehova, nĩ ndetia ũhoti na ũhotani. Ngai witũ, nĩ thank you, twerekereria moko-inĩ maku. Na Jehova, nĩ tũretĩkia atĩ we nĩwe ũgũtũma ona methugunda maitũ na meciria maitũ magacĩre na makindĩrĩke. Thank you Jehova, nĩ gũtũigua na gũtwenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ nĩ ndahoya.